Maitho kũgĩa manyira ona ngoro ya ngũrũ arĩkuo kĩmũrĩ kĩa mũndũ wothe mwaganu ona ũguo no mahĩtia kũgĩa maitho ma ngũrũ na moko marĩa maitaga thakame tahĩtĩtie ina kuo kũngĩnja nĩ kwa magui marĩ arogi na maraya narĩa moraganaga ahoi mĩhianano narĩa mahenanagia kũu nĩkuo magatũra tene ona tene. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Atĩ Ngai cingĩ ciothe ona cingĩnyitana moko cikĩrĩtwo nĩ tũhũ. Ngai no ũmwe na Kristo no ũmwe. Atũmaga kure agatũma kware atũmaga kũhũnwo na agatũma kũhũtwo no ũtũmaga kũgĩe bũthi na no ũtũmaga kũgĩe ng'aragu no ũtũmaga gũkuo na no ũtũmaga tũkorwo twĩ muoyo. We ũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ndagĩka ciaku ũteaga kana mahinda maku ũteaga ũgathiĩ mĩtambo-inĩ ĩyo ũgatũhihinyĩra ngengere ĩyo ya notification bell ũgatũsubscribe ũgatwandĩkĩra thamaji no gatushira. Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. By the way, there is 22,000 subscribers. Wow. Yes. To God be the glory. Yes, amen. To God be the glory. Na subscription ũngĩhihinya rita rĩmwe ũguo no wa subscribe. Wow. Ũngĩhihinya rĩa kerĩ no wahoria no wahihinyũkwo no wa unsubscribe. Ũguo gũkorwo wĩna twĩna 22 subscribers kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai na ndĩnjũ no tũgũthiĩ kũnene. Ũta subscribe ĩte please tafadhali twakũhoya na gĩtĩo mũno twakwĩnyihĩria tu subscribe na wĩra mũrata waku onake atũ subscribe na ũhihinye ngengere ĩyo nĩgetha kĩrĩa gĩothe tuoka nakĩo ũkarehagĩrwo hau. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa thimũ cianyu andũ arĩa makoretwo magĩtũhũrĩra thimũ na mũtungatĩri Reverend John tũhũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno na andũ aingĩ nĩ mararĩra angĩ mararĩra maithori ma mwĩrĩ angĩ makarĩra maithori ma ngoro andũ angĩ nginya nĩ arwaru he family irahũrire thimũ ndunye gĩcunjĩ gĩa 10 sacrifice ruta igongona hoya rorete anganaku indo ciao ciothe igathira o rĩtwa-inĩ rĩa atĩ nĩ kũhunjio kũrahunjio na ĩgakorwo operation itũ ya atĩ andũ aitũ matigũtunywo rĩngĩ so long as nĩ ũratũthikĩrĩria so long as nĩ ũtũrũmagĩrĩra twĩna mũtungatĩri Reverend John. Inyuĩ mũkoretwo mũkĩhũra thimũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Hena mũcirika witũ kũrĩa bũrũri wa ndiũĩ bũrũri ũrĩkũ araugire atĩrĩrĩ wonoka no gũtuĩka mũtungatĩri wake nĩ ũranyita tondũ wa maũndũ marĩa acemanĩtie nĩronire agĩgakinya hau akinyĩte na kũrĩ andũ angĩ hihi marĩ o 50-60 nĩ ũranyita andũ angĩ no mecirie nĩ kwĩiguithia tũreyugithia tondũ omoe mũtungatĩri wothe oka no nginya arĩe no ithuĩ ti kwĩiguithia tũreyugithia tondũ rĩrĩa rĩothe tũkoretwo tũkĩaria nawe ndigwĩciria he handũ tũrĩ twaranĩria tũgakwĩra tũne kana tũhe tiga ũngĩendera we ithuĩ tũtikoragwo na thĩna. Nĩ ngwenda ũndũ ũcio ũkorwo wĩna thayũ tondũ mũtungatĩri nĩ oka rĩngĩ tondũ operation no nginya ĩthiĩ na mbere na ithuĩ nĩ tũhoyaga nama na roho wa Ngai nĩgetha Ngai atuonie njĩra. Ngwenda ũgeithie andũ aya. Thank you. Yes. Reverend John. Yes. Ndacoka rĩngĩ. Yes. Kĩndũ ndĩrairwo nĩ mũndũ wĩkĩretwo public demand. Yes. Rĩu ndĩagĩcoka. Karibu sana. Wĩigue mũciĩ. Thank you mũno. Yes. Reverend John Emmanuel Assembly kũrĩa Rwaka. Yes. Na tũgataya Ngai mũno kũrĩa Rwaka Ngai nĩaronekana kuo na tũkanyiha mũno nĩguo nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo tondũ ndĩrakwĩria bana kambũri the reason why kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũmbe maũndũ nĩ manene mũno nĩ mega na Ngai tũratwara nĩ njega no gĩtũmi kĩa Ngai akũmbe kĩnene mũno nĩ ũmũgocage na akagocwo ici ũmũgocage nake akagocwo nĩ andũ arĩa angĩ na ũgoci wothe ũmũcoke kũ reason nene ya Ngai gũkũmba nĩ Ngai agũcenjagie nawe
Musi na ndingioka de farafara nigera mathani ndeithia tu matuko mari ohe thiini wa muhuro wa riwa wigo cirie nani amen wigo cirie nani maundu mari ndireka makujia wigo cirie tu wigo cirie ngithi mitambo-ini the whole Africa the whole world wigo cirie nani wigo andu thiini wa Biblia ugithoma thiini wa kirikaniro Ngai ni agocithagia nao no ni riri mundu gwitoka mburi the biggest problem is riri Ngai ni agocithia na ithui no andu harakinya tuka divert tukahera thiini wa kugoca Ngai kwigocithia riu we ukenda kugocwo na mitunyire riu kwaje guthukia muno bwana kabone nikio ndoka mwiroreri wakwa andu ni atunye andu ni atunye nireke ngwire I think last Sunday kandaire gwitu kore Emmanuel kore rwaka ni honetie ngoro nyingi muno na tugacokia indo hindi mutucoketie taru ira mutumia urahurire thimu ira ndaigwa tainge gwa ndi farafara handu ndirathi ya kuhunjia aranjira bene atunyirwo ni mutungatiri nyumba yake ya guikara ya 150 million milioni igana rimwe ria pepite no ruho muhunjio ucio tuwe na mahitia mutunyirwo we na mahitia thina riri kaburi kengwire thina ri thina ndukaga kuri muhunjia na thina ndukaga kuri mutunywo thina ukaga maroho mundu angikacina angikaya riha angikaya indo ciake ciothe bwana kaburi nigetha athi cikahola ti mundu ucio wamwititie na ti mundu ucio wamwititie ni maroho maria mundu ucio arahuthira ona kaburi no korwo kinengena studio nino ona imwe koguo tukuonaga tikindu kingi ni roho uri wikiirio a spirit behind roho ina hinya na roho wa diviner tondu go mahuthagira uri wothe werwo garure ngari no nginya garure werwo garure nyumba no nginya mundu amenyaga when it's too late koguo andu ahe mushirika no akoro ni oima no the moment akinya kuri andu acio majia kwaria eko ni ruga yao like gwere bwana kaburi and I will give you for example mundu gwitu and listen to me very careful mundu gwitu Petro ni endete Jesu muno he walked with Jesus for long many years ago na mundu ucio ari nama kwihita na kuga atire nie kuma wa muthi na kuma mara gutura ndigagukana ari na kihoto to tumite hanene na yes turete thina na yes ari na kihoto gukana Jesu ti kwa gutukana ari na kihoto kuga na ma mundu wa Ngai ni ndigigukana that man had a confidence mundu ndimu kuaga na uru ari na kihoto to tumite kuraihu twanarianira wana Twitter no ni atiriri mundu gwitu Petro arekoria ikana Jesu tikindu kingi tondu ni ngira gatagate ka Yahudi akunda roho wao akimukana ndamenyire nakwata ni ritwo nginya uria wothe guguthie gukwita na kuga yes koguo aingira gatagati-ine ka Yahudi akerira ngoji yao koja mundu wa mutucire ni muiritu kana kani muno kimira we nduri mwao ona ye muma nake agatimi koguo the moment waingira gatagati ka a spiritual maundu macio makiroho koi muthijiri Ngai wina maroho moru uri othe gukwira no nginya wiki akoro rute nguo no nginya rute nguo mundu is a spirit na gutikindu kiru mundu ukabri kaba mundu akuhure ukira mundu wikirie maroho na nikona andu makiguruka ni maroho gatimi nikona andu maika ma accident of because of the spirit gutikindu kiru thiini wathe ta roho mundu no geni ndikaheana ona mundu murani wako no ahite geni ndikaheana kindu naki no the moment wigira kundu ku waragia language ya roho wa kundu ku gatimi ku igana le 50 nyumba ni ukuneana tondu wa spirit ndikorwo wewe ni roho wa gwikirio ni roho wa ikirio gatimi na roho wa kora kundu ku wa confusion uci mundu te kugwa kaje kugwa mundu utagutuguga no wathi kundu kahoero kaje gutuguga ukaje kwa iyo te kugaga you speak another ukajwa hi igati ukaje kuhura ndo ngudi na ukajwa hi ni roho wa kundu ku it's a spirit and people need to be very careful to no kora gina wale tia kunagata no one umenyaga already we mvore we ja why because hero ho itagiririo neto kwa morogi kwa morogi no nginya rute iratu agatimi kokore othe gukwira ti thogithi ti iratu atena ki no nginya rute kila kindu ngina thogithio nigetha roho wake na waku wingirane mawatho meru riu agati yes you speak his language yake no nginya miarie na rugo nugo kuhana riu nigetha waingira kwa muthijiri Ngai ucio uri othe gukwira no nginya witikire like gwira kaburi
Andu Niatunye in the name of God. Yes. Andu. Na ndauga atiri ndugatanga na ndauga atiri Ngai nĩararumukia rurumũkũ rwerũ na generation njerũ Ngai nĩaramĩoya na andu aria maratunyana ndiraugire atiri na ndikuhitha ringi matunyane biũ ihinda rĩao nĩrĩroka. Arora maenania kamburi maenanie biũ ihinda rĩa kũhenania nĩrĩroka. Ngai nĩaroka kũgayania ngano na thawani. No nĩ atiri as long as God live the true gospel injili yama no nginya hujio. Yes, whether people ne marahenio kana matirahenio o mari uni okete andu mamenye the truth. Niko ndagwira tugita kwira andu ohoro wa ma na yo ma emakon, and that's why I'm very angry sometimes. Yes. So ruri andu memisi bana kamburi wewe na muhujia maga matige guthikiriria to meciria wewe hana ore otunyanaga igadimi so ndagwira kesi ya mundu ungi mutumia roga kure kwa Makenzi niguo ndagwire au metianga aruta wira anga kwa ndege akendinde sheke ciothe igadimi ne atwara indo icio kuri mundu ucio na munengera we aria fast akue niro horia in the spirit. Yes. And people need to be very careful. Yes. Niro ho ore wikirio to mundu ucio the moment wamuona roho cio wake heke roho uthagira agwikiria the spirit na roho cio niguo mundu guto baram na barak niguo mahuthagira ngirece ne sense rai haria Ngai amukanirie in the spirit na gutukiru kiru mundu gutoka mbita roho aragia maundu ugaikwa no kuga niguo ukeroruta nguo ni ukuruta tukwake maguta heni mahakago na magatindika. Yes, kwaja guku thika thika kwaja niguo kwena uri mucio mwingi muno andu mahako maguta kuna magatindiko na mutugatiri agekira kiria agekira ne nguo haha mbere ya Ngai mwenda kuhura muhure. Yes, mutugatiri agekira etagwo ndui condom gitago githuma agekira condom. Can you imagine? Jesus, imagine ni mutugatiri brother, imagine lahu atoka mundu ucio Sunday akamugirira moko kwaja atumia maka. Yes, akamugirira moko na mugirira moko inyuothe mugwe na kindu kira muguithia ni roho wa waganu. People need to know the church you are going. Don't gathio kanda na kigwire mundu gutoka na dirahora kanda cia itabaya, but people need to be very careful. Torondoge mathi mako itabaya icio cia green cia blue bra kitaba kiwoho atwathi kuona mutugatiri hindi ya huduma no gabagithira inya gabage ukoha kitaba ndroni angi maroho kitaba kia red na kia blue kia gwire uri wothe ukwirwo no nginya metikire indo ciaku ciothe no nginya uneane taito wrong book kia gwire bwana kaburi he muhunjia ngurajire ni ndigocokia na ndatunyanire ngimene tukuona we na Ngai ti reverend we na Ngai no munene no nginya ucokie. Yes, because nakwire gutire tofauti ya muicio cio na muicio wa mucinga. There's no difference. You see, na ndo itu na ndamuhoya atiri athikiriria akwa tia ni kuhenio you shall know the truth and the truth na andu mathome kiugo kia Ngai tondu mathome kiugo kia mundu gutakaburi andu ni Mendire na reke ngwire the biggest problem we are having in Kenya umuthi uyu na muthikiriria wako ni uyu guo andu ni Mendire kuhenio muno kaburi gukira kwiroma ungira ndo horo wa mahoa oe bibilia hujie njiri andu matingeigwa no ingio maigoya ha njoro haja awe kuihora muno ndakwira jiwa hururu ha ego yora ndo muno na jigo aria maigoya na aria thawani ndoko na kansa washambura ngirathi thathatu tareke ho emwe I got to be no way I know the truth. People cannot hear adu matirada kwiroma adu Kenyans ni mede kuhenio, and that's why we entertaining those spirits. Ona muhunjia othe akihunjia TV ni uri othe augo tumigana rimwe tondu ndonie muhunjia oge TV ndiko mugatare to ha akira andu batume 400 nigetha watuma 400 macere 800 ya zira na yena agati oge kera to ciringi 50 ne kwa igana na andu maratuma ni muno haya mundu ucio ri no atuma mbeca icio kuri mundu ucio 50 bob ndana fata na kindu ki ena fata na ritwa riaku yes after your name are doritwa oritwa ingira kaka uri othe ariugaga nigo rekaga. But these people, they have a spirit behind. And that's why ogere kwira andu anafia maheni mekuo na anafia mekuo andu matigitikia anafia metikagia anafia maheni na goferereka no nginya oferereke nigetha igwe Ngai andu ni arude na andu makometwo nao makaigua ona ndiwe kwacha gukomwo nao in the name of God.
afike kida kanina tiriri no afora modo uyu mwiri no afora modo uyu becha na no amufora mwiri ucoke wathi nawe ukanywa taskana ndecio ukanywa chiothe uyu kanaga tamaka na ndikio ngai atane mukenu God is not happy yes na ndikio ndoka kuga tiriri we must tell Kenyans the truth yes menyerere anafi amaheni toru megeheta muno na kaju megeheta muno na to kaju to blue to green to geto chora to ngaki ukona mudo ntunya muhata tathi kwa ndege yatire mona fi na jata aigatimi ate jata kwa ngane ne layo ngaki ugatimi vituko na mudo cio reke gwire na ndakwire ati hakaburi na uthigerie wega andu aya metagwo astrologist matiare honoku aya maromire jata no ni monaga jata ya Jesu kuri guthe yathiaga ne mamirumagirira andu acio no matereke ahonoku andu acio wonaga acio mugwa ni monagio they are not born again kero kiu no kero mod is a gift no kero mod othe no royo kaburi ilo rekerete jacket ya blue ukuga hina ne mamudu cyo nyanyona ila kaburi rekete mufuto wa green ugana niguo ilo ari handu mudu cyo kegwire mudu cyo ni arone no dange guteithia beyond that ena fatana gwikira guoya ko indo iria cigwa kunyumba ciothe ngai na fatana cio riu umuina magirire kwambiriria na ha no wetekira language yake ya mbere uri wothe egukwira no nginya gwikire guoya toro oni omwe of course ogora kirite niguo ko ni abani akonita ko they are using the spirit of divination roho wa diviner divination yes aigatini roho wa kuhenia andu divination ni ru ehiwe makanitha na ndakuri te kaburi andu aria me muci aingi ni aria tunye they don't go to church agema prefer guthikiria wa ngojiri na guthikiria gina andu age TV kire radio-ini they don't go to church they prefer guthikiria TDJX they prefer guthikiria andu mahuje kuma koraihu agatimi Joel Austin people are home ko ashirika ra me Kenya Joel Austin ni waigi ndakwira ni waigi gukira aria na ukuria tondu monde ka fama muthikagiria na ndigema blame ndakuria tiriri mundu wa ngai kaba andu morire borithi na morire ukira kanitha tondu umenye kindu kia mbere waingira uramba kwa yandikithia kadi no nginya onengero ritwa no nginya utamurwo namba 2 twaikaraga o Sunday kwina mecango tena na woya kadi no nginya onengera na mbia na we na mabataro maku mundu wa ngai we na cukuru we na nyumba urariha there's a lot of project in the church of calling people project after project utiru ndugi wekaga na ngia kuruta onekana tata wekiria you see ukahimiritwo kuheana ma prefer guthi service ya tene momentene sitanajia gwetio toro umenye na o Sunday kwena project project after project kigo kia ngai project kigo kia ngai yathire ku muruto kaburi kigo kia ngai ri yathire ku nikiheririo andu makienda mbeca na ndiruga atiriri hindi ya muico ni goka andu eedi na ni wacio andu eedi andu mereta kwenda ndasi yao that's it but let me tell you ngai nyo kano shomo wake yes ro shamo where pio your battle is coming in Jesus name tunyana pio your time is coming God is going to expose you na rekegwira mundu wa ngai hani hoturi ngodu nyingi na ndiragwire ni iria nyune riri itare mago agatimi tore mutumia wake kandere gwito Sunday dola ciake ciothe ici ni nenge nicio iratumagie na ni munabi mundu rokire kandere gwito Sunday ngimuria ayote gitambaya ngicirarikia munabi ngimira aruta kijande kuruta to ni njiro ni munabi erwe jajuere yothe mutumia erwe jengurutu ugo juere gukora nigo irathima cake cigukura wa imagine othaka wothe wa mutumia uko we juere-ini egutuika rasta atare ona uthaka wothe wa mutumia ne juere na ye munabi no ugate mundu cio enjwo ni enjwo riu engurutu ari gutu Sunday ucio nake nginya matharau mabio ngurutu ati juere ne ratuma maundu makuma nikio ratuma woho ne yani vituko after vituko ucio ne vituko abadu anioge muno kaburi na niguo guna mahiga ndere gwikirio thina we hahande atiri andu acio menye maragia bia makagia bia magatonga makaje kure security ko ndungi mukinyira kumujo ucio menye ena security inya
agikirwo ena security ukarwo ciaki what the security for kaburi security mamundu meho maigu yeni matana ngai na mamatigoaga macio matigoaga ora macio agatimi na ru bese security ro makode kuriko kuri andu amara foro ndakuri hendu ujege mukore gweta komoroko marona andu kaburi na ndamakire muno na andu no nginya marihe 7,000 kuona mutungatiri riu andu niguo kandu igana rimwe na maihuraga uguo kuri horo wa jata yaku. People are desperate and they're looking for spiritual nourishment. Nemaretha kuri mekugwira nemaretha thayo nemaretha he mundu desperate kuikianga ndoye guthoma na orerwo no torebera guthifitare ngania thie Kenyatta ni ukohona ugathi Kenyatta ukona he ko niko kwere ukona he lekethi kundu niko kungigithi ukero lekethi etote ruse kibaki etote ugathi ruse mamarusi ukero he mamarusi he yani mamarusi ukero mamarusi ko niko marathone ko ni kwega kwagirire ugathi koma mamarusi ukoma ukero he thie pumwani ukoro ko niko ngoma ikara hamwe na showe ndakwira. That's how the church is. Yes. Tono mundu akurifa uthi kwa muhunjia fulani ukarifayo go to this preacher wakora o makwe was to was urathi we rifaro good now you're talking urathi we rifaro you makanda magire rifaro that's what I was looking for. Yes. Makanda magire omothe ne rifaro ogoria mundu okire neke ko rifaro arifayo ne rifaro no really kila dakanya tiri mundu gutoka mburi. The biggest problem we are having ni gukorwo ati andu aya maratunya na besha anafia ya maheni tono tia hujio thioru na tia hujio thega anafia maratunya na bia mundu tokaburi. The biggest problem we are having we are out kindu kingi no marayo tuko atiri ndungi na nyumba cia gendi ici eno hatiri ndungi aigatimi yani besha matiro ya matire cia na cia digwa matiro ya ngetha mathoreke kanitha they are doing on their own benefit ona matiro ya meteithie matire cia na cia cithome no bese cio cirathi kuri maraya koguo the biggest problem we are having oregerwo moko ni mundu murefi ukwa kunywa niki ona mbeca ciaku cikahuthirwo na njira ire ire tagireire riu ikaruma ciaku that's about umenye mbeca ciaku wanengerana ciathi taskaini na ciathi umaraini na maraya ucio akomana mutungatiri tondu guru mareka akomana mutungatiri mu maraya mbeca cio menye is defiled money is defiled riu ni akomana kenya muriha tondu nginya murihe mora no nginya riho nginya haria ciraumite cikarumwo ciothe sade aroke ko we sade ne biashara no nyumba ya ngai bona kaburi ni agire gwitio na dawa ate tandu gata ngai it is time mundu gutoka kaburi kanitha ya ngai the house of God we must return the glory back. Amen. Kanitha ya ngai kaburi glory ya ngai whether devil like it or not whether hujembede kana matikende we are returning the glory back to church. Yes kole bali lagiria guthi kanitha kole bali lagiria ugathi ugetana no urathi kanitha ugathi ukareo ni ritho ugathi nigathi uthi hone ukoma ukareo ni mutwe ino yeguo to oforirwo ritho ria gutura karora mutwe igatimi uthire ku ukireo ni nda uroma ku ukiharagwo neguo ukarwara muno because of what? Because now oyo ni adaivatire kigoine kia ngai akiuga ni aronio na ndaronio ukwendirie guoya maheni matheri lies ni ndironio kwanyu baba gukagwa akwira na mbui no tari mbui mundu mukuru mundu wa ngai no tari mbui yes uco guo ni namite no tainamaga uko anywale na maitho meri igatimi lukira kira makina tiriri lu the biggest udinore tunaguo muingi mundu wa ngai lu ngina mburi ni cirarutoka nithaini ni irarutwo igatimi ukaruta sacrifice ya mburi igatimi sacrifice ya mburi thakame ya mwathani ikagirwo God Almighty nagiro fata mundu wa ngai tamaka na nikyo getare mukino mukino murute mburi taruhe mutumio rero torute marute mburi mugwanja namba ya ngai namba mugwanja na makaruta ino ya mugwanja ni eguthinjwo ici ingi ithathatu ni cia mutungatiri ni ciokire 150 isi na ruri ni mugi muno aka makusa kaya no na kegwire muno to kaburi ni turarehera na kegwire kiu kenge ni getie kuruta rutwo na getie kuongererwo ni kihunjiko kihana tuge kuongera ton turahe percussion kuri gina
ashirika atu nao ashirika atu nao we are bringing repercussion turomenya kwa nikora thukuru Kigongona mundu gwitwo Kamburi murare was magatuika wasen kurugutara kuo kaje gukuo ngati toreke gwira Kamburi hinde wetia ndombori ta mutungatiri na ugethinjo ino emwe icingi stigwo ithatu stigwo roru ino me yabatio umenye mwathinja mutungatiri ndari hakiri gugo ndebe ya Ngai ndari mutwe mwega akera ndo ya thakame eno maitire kaburi ka nyina irimuri aigatimi mukoya thakame in the name of God mugitiriria mundu mukuo wa komire na thayu ne mamutire thakame ya mburi na mundu ucio orere ni athire na ne mwamuhe thakame na ne mukuo roho wake kwa komro no ne mwariukia na nikio tuhurukagia mundu Kamburi tukera mundu koma thayu huruka horo aigatimi koma thayu nyina mamurehera mburi thakame ya mburi ne mokiria roho wake arabu kwa kumucotha niki ni kumunina kumugutha kumura kuwa mugo ndigakomede wika tokoma turingi mwakaga ni kunjarahura yes ndemutia honia to ni ahona kiru kia mbere ni thakame ni anywa thakame ni ahona ye ni ya mburi akihona komradi na mundu mukuo muhonu leu repercussion ni oka in the name of God to ndi bona mutuka tani murutake murute mburi angacogwa ngatatagu ngadarasi irio Yuzi ona kuria murathi gwika maundu mau tondu we watwara maundu ma ruracio kwi mutungati imagine na it is not andu ha muthi muraci muthi korma munjira acio thie ni muracirie that is it's biblical but now ne mageria occultism in the name ya tama ya nda yake o yari mutungati ya rokira hana ruraci it can't work agoro imurwaru thibitari tarundi amakire muno mwana kaguruka aikirio maro makuguruka ne kiria aikirio ne ndo amakiria maroho magathi mundu gathi kwa murohi aikirio mwana roho akuguruka akaguruka mwana ucio mutungatira muina amwikira kanja ara muikia kiria tawate era mfatithia roi eni atirigetha akiatia atirigetha roho ucio wafatithio ni kuma aicuri wana ni ngoma drama leke gwire mundu ucio aikio maine no gogo mutungatira atukire nakuo mutungatira ni muhe plasta mundu mugi ure ni mugi na kono ni ri mutungatira ha ni muri ha kuma ni muri kugo kokora guthiru ri uverere koni mwana ora muga wa can imagine no na mundu mugoroki ni aguruka ni maroho handu mahoero you are using a lot of muramba guthimeru mugioka ni rofi you are using a lot wethere kona ukurira drama it is too much in church drama comedy that's a word it has a lot there's no word of God in the house of God it is too much drama a comedy sio there siko ile ku acrobatic iyo ndogina taigwa ile Kamburi tugeciarwo which that's a word because now goturi tofauti ya mundu na morogi iyo ndo taigwa no turacigwa yes iyo ndo cia ngoma ithito ogekira mewani na mutungatiri tukuma mothe no na kwa ihu na wekira mewani iyo ni ciringi 400 ara bayakira kina mewani kai tuguthia haya haya bayakira mewani kayore okera ukuma mothe ngai anyonia mewani eno wekira no na kwa ihu bayakira mewani kaka 400 no ginya wigirira hau ndungekira ugo toho no rona hau orona agati ukuona uramoga ndurona rucio no maundu maria maku mothe mahithutwo ni ngoma riu wekira miwani uri monaga in the name of your stomach yani riu mweheretie roho wa Ngai mugekira miwani na ndo menye ndo matire motomaga magathi magekirwo wabangara nyuga nitaka muthuri kare gare kore getagwate muthamaki babu yatagwa babu kana getagwate kare kore andu mathia helicopter makaica helicopter bathi kunyua gathufu kuria Tanzania gakuire gathuri kau gathufu kau riu andu niko marekari na kau kari kega muno kau kari kega tondu gathuri kau ri ni konete mbere nona gathuri kau ri ona gatia guthagira ritwa ria Ngai no gakuria gathini na ni gikombe na 10 ona heka data yako yakuirire bara igua na makwagira helicopter ini riu menye riu roho wa babu
no we can the it is the church akegwire kamburi ugu tu hana gaya guthakariti with the whole respect God has respect you ugaya kuhubete riri gicama na brother Kayore we number 150 tathi gukugira miwani wathi gwikira tigu kugira miwani wathi gwikira miwani nigetha nyonage nginya rucio ai nigetha kira kihinga to mbere yaku brother ukione kai mwathani tawari buki na ne magana macio mana wekiro miwani kero kuma umuthi mando maria makuma ucio mukuru na ngugus that's what ucio mukuru wa miaka 70 ile cia gutwarithia maithikiri ucio mukuru sorry kaudi kaja kamoro temiwani nado mafangaraini ndio watu kuthi wage watu kuthi wage appointment ya miwani ni awende manjame ndio kwaga mundu rendi miwani runu orona bia tikodi rendi ni gwekiro ngutira ugatiriri uyu uitagira mutungatiri miwani nito twamigira hara rugo obvious we haro ndenda miwani mugwaja hau mana leu ugekirwo na ugekirwo ta kaithano na ukihoyagirwo ugacomorwo ugero bas rucio rwaku rwagira nduguthi namo brother acha nego kiro gachomoro ni ndira ugatiriri ati ni we wahoro ugathi miwani acha nduguthi nayo acha ugu arabataro no rewani ni mwe kiro gachomoro ni akire mewani mehoere hau ni yawe ya gwakale gawe kiro ati kira mewani yo kiro to hoye mana na utekiritwo tota kugarura mugaru ngijegerere ki obvious you can imagine that's how the word of God ehudhetio from mewani no githinga iguru darona ndarona ikindo gatiri ngainyero kana rusamio na nikyo ngera wira tiriri ifuku ni mandiko arugira tiriri ke tureke ngano na thawani cikete ikuranire mwene ngano na mwene no ariuka gucikura riu ni hinda riri ngainyero na gifuko na niroka wika let me tell you God is going to expose them one by one yes Gai head Archbishop Harrison Nganga augete horo waini aria metuaga nene Ngai nyara ko expose na niko Ngai ekire riu ahuje cio twe metuaga nene aje makonaga andu Ngai nyara ko expose listen to me and hear me today yes you get me acho metuaga ne conman ne maugaga doctor o matu masemana manene o magutu gutendie guoya let me tell you God is coming for them and God is going to expose them in Jesus name gaida gutikira ondu cio thikora himono toro goronyi girire nyinamu goronyi girire sindo the depression goronyi girire simenete kigo kia Ngai goronyi girire sigwa mutugatiria kihujia sikahiga chano ona kava mone wrestling ona kava hema tubigo gatiri ona kava one kumbagia ukira kuona muhujia ni todo oria goro yake inamete gatimi na tikiro kege ne rifaro ali failo ali akiuma kwerowe wa chania agitoro kwero ria ruga agithi kwa nayo ruro rukumeragia ugathio thiete no hare uratigarite hanini kirora kiri kiratigate kini gakurutwo agatimi urathiete ati ohone okara ku nikuo was may God help us na dawatiriri bora kabwe na karokonda gure last time andu makorane maroho ndukareke mundu thia kwigirire moko na ndukareke mundu thia kuhoere number 2 kabwe no jekithe juki oguo na ndugetikire gutumira mundu wothe muthinjiri Ngai bia don't send anybody money Ngai ara guteithia ukurane roho urikirie mbeca kubia to mbeca nicio niciri Kigongona no cinitwo no turotumagira mundu ucio mbia na kuohe bile gutumira mundu mbeca ti oru kuruta igongona ti oru kuruta tithe ti oru very important kuruta thanksgiving ti oru mundu wa Ngai no ni ukwenda andu makurane kuria maratuma mbeca icio niki mundu cieka wa mutumira niki is he your spiritual father no who is he to you no kuribe we connect niki kuri mundu ucio we connect niki why are you connecting to the man of God omoya atia is he your spiritual father is he no kuhoyagira no torana na amutumira niki no mukumigo wa mutumira igana who is he no eoha how kuma no athira no ngako mutumira ena hinya wa koria mbeca gucio cio through that man watuma ukaragana people be very careful na ndwatiri kaburi no thikire jugi oguo Ngai ro hingura andu aya maitho
Amen. Maitho ma kiroho Ngai arohingura andu maitho mamenye makurane anafiama na anafia maheni tondu kuri ama na kuri maheni Ngai ateithia andu aya Ngai amahingure maitho na ndandikira tandungata ya Ngai andu mahingurwo maitho mamenye kanitha njega na kanitha njuru. Amen. Gatimi na mundu witu wana thiini the spiritual man mundu witu wana thiini twahoera andu aya okire tondu andu matunyo tondu mundu wana thiini ni muhinju mundu wanja ni munoru koguo ura mundu wanja anora akahejia mundu kunora ti uru no ni kuri mundu uhonagia mundu wanja no wana thiini ndamuhonagia na kuhonia mundu wana thiini ni kiugo kia Ngai. It is a word of God. Nigetha wana thiini akora ni ahota gukura na maroho no mundu wana thiini angihejia mundu gutwa mburi gukura na maroho it is very dangerous. Ndungimenya korana ko ndahoya atiriri the inner man mundu wakwa naini arohuna nigetha ukiheni ukamenya. Amen. Nigetha cioneki iyorona Ngai agakuonia nigetha ukanarigana ngina ni yoto wathikuheni yoto wathikuregana munabii yoto agakuhenia. Ngai arauga we no riago ni mbia muno maguru nukarigwa atiriri mbia cia Ngai anyunirie mbia cirakuria ati urarotire we cukuru we primary brother ke uti mundu tautaga primary ona ni ndotaga de primary igatimi ti ukerwo ati ni maundu maku macoka hivi igatimi wenda ndote de thibitari taruri tene muno kaburi we ni uwe gicagi we ntoto rakore gicagi twathi yaku na ngu tene tondu githeri twakaragire na kiria twakigire na ngu icio ko ntoto mwene mami guthi kuna ke kuna ngu ugathi ukohaka mukwa kana mukwa ucio ona mai mari twathi gutaha we no andikana we no nginya ungiohire mukwa mutungi wigirira haha uguo koguo thacio the mundu arutagira na maundu macio ukarota kuria mwathi ya gicagi ugutua ngu those are natural things. That's a must. Gatimi ukarota ukero we urarota we gicagi umenye Ngai nagucokia gicagi gatimi no tondu mundu waku wana ni muhinju ndo ure wethe werwo no nginya bitikire. Yes, you are inner man mundu na ndu mekona mahoni mundu wana thini. Yes, mundu wana thini the spiritual man mundu ci wana thini nigetha ono kihenio ndungiheneka nigetha ono kihoya urahoya so bold. Yes mundu akwira ati roho arauga ni ugukurana ucio nukwantro mundu waku ni muhonu no ahija uri wothe weru no nginya bitikire. Ngai arohingura andu maitho in Jesus mighty name mundu waku na thini arokira we wakwaziro ni ahujia ni ndakuhoera Ngai arogukiria ringi in the name of Jehovah. Ngai arokuhe the second chance ona muti ugitemo ni ukuraga ringi. I pray for you, may God heal your heart, may God heal your soul. Ngai aroigua mahoya maku thiini wa ritu we wana henio ndandikiria Ngai arofill that gap in the name of Jehovah God. Ngai arokuhe thayo Ngai arokuhe munabii wa ma Ngai arokuhe ndungata Ngai ama in the name of Jehovah God. It is not yet timoisho gina Ngai ugani muisho. I pray for you, you shall finish well in Jesus mighty name. Amen. Amen. Ni maandiko maugaga uguo. Yes. Uhoro koni mundu wa na thiini na guciria ithikiriro ria andu tukoragwo rirega gukira kiambiriria tondu twambiririe uhoro wa andu itu matigutunywo ringi nikoretwo yo operation no gukirikira gwatuika atiri tutige kuhinyaria mundu wa na thiini tutige kuhinjia mundu wa na thiini tondu mundu wa na thiini no uratuma nginya roho wa Ngai agie na nafathi thiini waku na hindi ria wagia na roho wa Ngai thiini waku ni urimenyaga mujia wa gutunyana na utara wa gutunyana undu ungi mutungatiri waria wa bata muno ndina kesi ndina yo haha o mundu tu akoretwo na mathina ahurire atungatiri othe aria onaga channel-ini. Oh God. Each and every channel yakora mutungatiri akamuhurira yakora mutungatiri akamuhurira riu kiria kiratumire riu ningi nyone ni athiete muno na no arekaga wega nginya athuri aria othe maheanaga mataro ma unduire othe ni amahurire. Oh God. Nigetha solution nigetha solution no ndiramwirire atiriri riu ni ugwite kigeranio tondu thiini wa andu acio othe uguthikiriria ni magongona netukania ni watukana gutire kundu atarutite Almighty ni ranyita nginya marwe ithi to nginya riu ararira akauma ngoro riu ni ndirakimura atiriri riu thi uhoe Ngai waku ona miaka yaku ni igwitikiritie utagire magongona turathikiriria andu ni matiga ona mundu ukamuhurira thimu kama umuheage thiri ciaku especially atumia atumia muri abata ni nyumo ciarire atumia itu ni atumia tuna ciana cia iritu nurathikiriria anake itu ni mahikitie o iritu na ni atumia tigai gwitikira kuhenio
tigai wona mundu ukamuhurira thimu umuheage mathina maku nginya umwira we na iho haha agatagati wa macini ma barabara kwira gethiuke ofici ngo yinya iho ngo hake maguta wo urahinyo iho anike we agatagati wa maguru ni mutungatiri uriku ngikwira urute nguo akuhake maguta tigai gwitikira kuhenio otoguo mutungatiri Reverend John atwira uratumira mundu mbia ni undu wa andu kone una mutumia pesa muthiginete nake akuhe tigo guo turari na wewe wira we imagine pesa icio gura irio rie ugune that's true kana turaga ciana cia ndigwa ona cio tigana nacio wambe wihunie we abori uhune that's true tondu kuri andu no maratu ni rona njira iyo atangikorwo we niwe woya maguru oga ici ndathi guteithia ciana ici that's true no riu andu ni matiagu uratunywo nyumba ya milioni igana ria 50 niki imagine uratunywo ngari yaku niki gataito gaku gathi ni undu wa andu ciana ciaku ciaga guthoma ni tondu wa roho muru uria mundu araikeria ugu niguo kiugo gioka no twarikiriria atiriri wona wahunia mundu waku na wana theini wona waga kumuhinyaria nake roho wa Ngai ni egwitikira guikara theini waku nigetha ukuranage maroho maria mekuo ngondo hena namba yaku ya thimu mutungatiri 0723 227 462 0723 462 and tuonaga andu every Wednesday tuonaga andu kuria Rwaka free of charge kuma thaa 4 ngina ni ndire extendire ndu andu kuma thaa 2 ngina thaa 8 because now people are too much andu ni ngi muno ndu andu kuma thaa 2 kugera kunyona Emmanuel Assembly Rwaka oka na gugatire ngirikia mundu to kamburi kiriga tumire roho kiriga tumire Saul athie bara age kuhotana tigindu kingi tondu roho wa Ngai ni amuhereire getimi tondu mundu wake wana thiini already he was empty kudakuranaga kiriga tuma mundu wana thiini uguo wamera ni gukurana maroho ukamenya wathie bara ni ukuhotana wathi ni ukurikia nikio guo ndurigia matatu agacoka tondu mundu waku wana thiini muoyo kogo ndahoya atiri nigetha ndu amakura ndahoya nigetha roho ucio wa thiini mundu ucio wana thiini aingire nigetha ndu mate gukurana maroho wera ukaundiga gwetikagia kurana maroho nigetha utige gutunywo tondu umenye wa kurana maroho gutunywo no nginya utunywo ko andu ndahaire roho wa Ngai umaingire nigetha makurane maroho mundu waku wana thiini ucio wahinjire arohuna ringi nigetha ugote kurwa bara ya gukurana maroho amen in Jesus name icio ni ciugo cia bata muno jokera na bari gya mutungatiri 723 227462 kura mutungatiri thimu kumenya uhoro makiria kwaria ni kwendana that's true ona kwaraniria mundu na mundu uria ungi no ndo wa bata namba ya mitambo ya nikio kigaga ni 0723 023 684 na no jokie gatho officially ni wandu aria makoretwo magitunyitirira guku mitambo-ini ya nikio kigaga kumarira twokire office no njeru nyumba ino ni nyumba nene muno na mutungatiri no Ngai akurathime ni utunyitirire na njira nene muno we uhuthirite ciringi yaku ni tondu wa kurugama na mitambo ino ona ngikorwo hihi ni kamucumari ugurite Ngai witu akurathime muno na Ngai witu agwike maundu mega ni kuri andu mekite maundu manene muno na ni kuri andu matenda gutina makigwetwo maritwo no ni no gucokeria ngatho ha officially mutungatiri ni undu wa uria ukoretwo kirugama na ithuĩ andu aria othe marugamite na ithuĩ guku bururi-ini wa Kenya handu bururi wa Kenya wa athuri na atumia na anake na ireti diaspora ke jumla ona Gulf ke jumla Ngai witu amurathime muno inyuĩ muhuragira thimu tukaraniria na inyuĩ Ngai witu amurathime na ndiramurire ona wewe ugikorwo wi hau na no uhote guka kuheana uhoro mwega wa mwathani tuke tuhure tunyitanire operation ino atende tumatigotunywo ringi just call me ukaha tuhunjie Ngai ugikorwo wi hau na wi nondu ungere ukakwariria andu ona ngoro to kuhunjia no ko ni maundu uragerera hura namba ya mitambo ya nikio kiiga na Ngai witu ni agukurathima 0723 023 684 ni namba ya mitambo ya nikio kiiga na Ngai witu amurathime muno amen asante God bless you shalom amen it is well asante